Mutheru Mutheru Kukenye mothamaki wa thamaki Gutie dorere menyore Ngai Kwa onawe mwiroreri wakwa ndakunyita ugeni tabarire no itu ya Eagles Eye View Show. Ni mwaka mweru na ni njui muri arathime ni Ngai. Ndamwendithiria mwaka uyu wi mweru irathimo cia Ngai. Mwaka uyu wi mweru ni turathie kuona ndungata ya Ngai nyendete muno itagwo Heze Ndung'u. He muini murata wakwa na ni ahurukirio ni Ngai wetagwo Mary Wanjeri. Ainaga kauga atiriri ono ngiunjia muno na wage kwendo riongi no wira watu wendo ni riathani umite kwi Ngai muikarage nario na nikio mahinda maya twathie kuona Heze Ndung'u Ngai wa mwa murathime mugitwarana hamwe na ithuĩ no amwike wega amen. Mutheru Mutheru Kukenye mothamaki. Happy New Year. Nĩ ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe na gũtũkinyithĩria mwaka ũyũ wa 2021. Nĩ ndĩna mwĩhoko atĩ we mwĩroreri wa Eagles Eye View Show nĩ ũrambĩrĩirie mwaka na thayũ wa Ngai. Ithuĩ ta gĩkundi kĩa Eagles Eye View Show kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Reverend Alice Muchai ekũrĩa Boston nĩ tũtambũraga iheo na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ gũkũ gũcerera mũini wĩ gatũ uria ari Heze Ndung'u. Nĩ mũini wĩinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno cia kũgoca Mwathani na koretwo akĩũmĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tuonane nake ĩmwe kwa ĩmwe na akorwo agĩkwarĩria we mwĩroreri na ũtũthikĩrĩrie wĩigue ciugo cia irathimo kuma kũrĩ we. Rathimwo mũno ũkĩrorera Eagles Eye View Show. Ngĩgũtangathĩra njĩtagwo Tony Cruz. Ni njĩtagwo Mũtungatĩri Paul Mwai na twĩ gũkũ kwa baba witũ wa wĩini niwe watuonirie njĩra na harĩa nginyĩte nĩ kũhĩtũkĩra harĩ we na ona ni ndĩ mũini nĩ nyinĩte nyĩmbo ciĩragwo we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ndigatiga kuga ũrĩ mwega na tũtenambĩrĩria tũkwambĩrĩria na mahoya nigetha tugĩthiĩ na mbere na maũndũ mothe tũgwĩka na twambĩrĩrie na mahoya. Amenekei tuhoe. Twagũtĩĩa Ngai mũthamaki wa thamaki ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ, thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũigua, thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Mahinda maya mega Ngai, we wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku. Twoka gũkũ gwa baba witũ Ngai, tondũ nĩ wonire kwagĩrĩire Ngai na nĩ ũmũrathimĩte ũkamwambararia another level. Nĩ twagũtĩĩa twakwambararia. Ũndũ wothe tũngĩũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na twĩke Ngai. Twahoya twĩke kĩrathimo. Kiugo gĩothe tũngiuga Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, twahoya gĩtuĩke gĩa kĩrathimo kũrĩ andũ othe megũkorwo makĩrorera ũhoro ũyũ mũthamaki mwega. Twahoya kwambanĩrĩria nawe na gũtwarana nawe na kũrĩkanĩrĩria nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Mutheru Kukenye mothamaki wa thamaki. Niĩ njĩtagwo Heze Ndung'u wa Gatarĩ na mbere mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Arĩa mũratwĩrorera mũngĩrora gũkũ nĩ kĩrathimo mbura nĩ tu kurĩte kura nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ndĩracokeria Eagles Eye yani ritho rĩa nderi nĩ gũka kũnjerera. Ritho rĩa nderi onaga kũnene na nĩma tondũ na nĩ nyonete. Thengio mũno ritho rĩa nderi Eagles Eye. Eroreri akwa mũkĩndorera nĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel na nĩnyitĩte oro kahinda na nĩngenetio nĩ Ngai nĩ kũngitĩra mahinda macio mothe. Ti kawaida mũndũ kũina na gacoka gĩikara industry-inĩ mĩaka ĩyo yothe. Thengio kwĩ Ngai. Ndikona kwaria maũndũ maingĩ tiga gũcokeria Ngai ngatho mũno na andũ aya metagwo Eagles Eye
ritho rĩa nderi nĩgũkorwo magĩciria andũ ta niĩ na arĩa angĩ mecirĩte na arĩa angĩ megwĩciria thutha ũyũ. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ nĩ mwega, tondũ nĩma nĩguo Ngai endete andũ arĩa meciranagia na arĩa mekanaga wega na arĩa mekanagĩra hinya. Ngai aromũrathima mũno. Eagles Eye. Niĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩmwe kĩa Ngai haha nĩgetha ndathimithie andũ othe na encourage ngoro cia andũ aitũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya na arĩa mũrĩ diaspora inyuothe, ndĩmwĩkĩre hinya tondũ nĩ matwĩho nĩgetha twĩkĩranage hinya na tũmanagĩrĩrie. Ona mũini wa rũmbo erĩgĩte kũina akoiga ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ na mwendanage mwĩ werũ-inĩ, na kũgĩkagĩa mũndũ goka kũmwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Bwana asifiwe. Tũgĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 8 mũhari wa mbere o hau kĩambĩrĩria, yani ĩtagwo Genesis na gĩthũngũ 8 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Eroiga atĩrĩrĩ, nake Ngai no aririkanire. Toya kiugo kĩu atĩ nake Ngai no aririkanire. Ngai no aririkanire. Na mũndũ ũrĩa Ngai aririkanire kana kĩrĩa Ngai aririkanire rĩ nĩ Nuhu. Nake Ngai no aririkanire Nuhu na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ na muoyo, gwata o nyamũ ciothe iria ciarĩ hamwe nake thabina thĩinĩ. Ningĩ Ngai agĩcoka agĩtũma rũhuho rũhurutane gũkũ thĩ, namo maĩ magĩitĩka kũhũahũa Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa niĩ ngwendaga tũmanĩrĩrie na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ nake Ngai witũ no aririkanire Nuhu. Gũtiramakania mathĩna marĩa tũgereire. Nuhu arĩ thabina na hihi matukũ magĩkorwo me maingĩ tondũ kwarĩ thikũ mĩthenya 40 na maũtukũ 40. Icio nĩ thikũ 40. Na ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ona mũtigĩte thabina na agĩthondeka na Ngai agĩtua nĩ amũhonokia na Ngai agĩthiĩ na cabi. Ngai nĩwe wathire na cabi cia thabina. Ũguo Nuhu ndangĩahotire kũhingũra thabina. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no aririkanire Nuhu ũrĩa wothe gwatarie. Ngai nĩ amũririkanire na ndamũririkanire arĩ wiki, amũririkanire na kĩrĩa gĩothe kĩamũrigicĩria kana gĩkamũkuhĩrĩria, kĩrĩa kĩarĩ muoyo. Kĩndũ gĩothe kĩarĩ muoyo kĩrĩa gĩakuhĩrĩirie Nuhu, mahiũ kana ng'ombe, ona andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Nuhu, ariũ ake na atumia a ariũ ake, ona mũtumia wa Nuhu we mwenyewe. Ngai nĩ amaririkanire, Nuhu akĩririkana Nuhu. Wĩra yaku atĩrĩ mũthikĩrĩria, maũndũ marĩa tũgeria nĩ maingĩ. Nĩtũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ ma mũrimũ wa corona na mĩtangĩko mĩingĩ, ona kũgiĩka kũnene ihinda rĩrĩa rĩothe rĩrĩkĩtie gũcoka thutha witũ. Ona mwaka ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no egũtũririkana. Ngai witũ no egũtũririkana, ona nĩ atũririkanĩte tayarĩ o toguo aririkanire Nuhu. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai witũ atũririkana, aratũririkana kĩrĩa kĩ hakuhĩ na ithuĩ gĩtũrigicĩirie, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo. Ciana citũ nĩ egũciririkana, atumia aitũ nĩ ekũmaririkana, athuri aitũ nĩ ekũmaririkana, ona indo citũ na ũtonga witũ nĩ ekũũririkana, ona arata aitũ maneiba arĩa matũrigicĩirie, Ngai no ekũmaririkana. Tondũ iririkana rĩa Ngai rĩkoragwo ririkana rĩa mwanya. Ngai ndakũririkanaga wĩ ika, akũririkanaga na kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe na mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, na ona akorwo nĩ kĩ hakuhĩ nawe agĩkũririkana akaririkana maũndũ macio mothe. Koguo Ngai witũ nĩ aratũririkana, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga kũmwĩra atĩ twĩyũmĩrĩrie, tondũ Ngai witũ nĩ araka gũtũririkana. Gũtiramakania nĩ mathĩna marĩkũ tũgereire, gũtiramakania nĩ mũrimũ ũyũ wĩigana atĩa, gũtiramakania ciaca irehete ũhiũhu wa mũthemba ũrĩkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aroka gũtũririkana na nĩgetha arũgame na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai aromũrathima, Ngai aromũteithia, mũgĩeterera Ngai oke gũtũririkana. Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Ikwenda kũmũtiga oro ũguo atĩ na kiugo gĩa kũririkanwo nĩ Ngai nĩ wega, ona ngĩmwĩraga ũguo ndĩmũririkanie ona niĩ atĩ nĩ niĩ ndĩmũinire nyĩmbo ici. Mũririkana nyĩmbo ici, amwe wanyu macinaga marĩ ciana na rĩu mũrĩ andũ agima na no mũracina tondũ nyĩmbo ici i muoyo nĩ Ngai wahete nĩgetha tũtũre tũkumagia Ngai atũmũgocaga nacio. Ririkana rwĩmbo rũragwo atĩrĩrĩ, itũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno, onigithia mathuvetwo na akiki na ngoikoni. Rũrũ rũngĩ,
Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha akĩra ndũme mũrĩ Jehova mũtinyone nĩũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ĩrũrũngĩ Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige araika ake marĩ njoya kĩndaya rikana ekũĩgwo nĩ igakũgũrũ na gũtirĩ itũrĩkangu ĩrĩria ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa wĩ hinya wenda mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage na ingĩ nyingĩ nyĩmbo ici nĩ nyingĩ mũno ngũgoca Ngai ũrĩa tũraga muoyo tondũ guria ũrĩire ngoro kwa Ngai ũrĩ mwega baba ũrĩ mwĩhokeku tũrania na niĩ matukũ makwa mothe nyĩmbo icio na ingĩ nyingĩ ona ta rũrũ no ũririkanaga Mwathani mũhonokia muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame niĩ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũive hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra nyĩmbo icio ciothe ndarara irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca nĩ nyingĩ na itekũenda kwaria mũno niĩ nĩ ithe wa ciana nyingĩ iria iraina thaa ici itegũcigweta na marĩtwa na ingĩgweta na marĩtwa mũngĩmaka mũno andũ arĩa nderete arĩa njiarĩte na wĩini ciana ciakwa cia kĩrathimo cia wĩini tondũ gũtirĩ ũndũ ũtaciaraga ona wĩini no ũciaraga ũhunjia nĩ ũciaraga Bwana asifiwe niĩ nĩ ndĩ mwĩtĩo tondũ ndĩ mũciarĩra nĩ njiarĩte ciana cia wĩini na nĩ ndĩraciĩra rĩu moke ndĩmarathime tondũ mĩaka ya kũrathima nĩ ĩkĩrĩ atĩa nĩ kinyire na nĩkĩo ndĩ niĩ rwĩmbo rũrũ rwerũ itarekereire rwoiga atĩrĩrĩ Isakerire mũriũ Esaũ matukũ rĩu nĩ matirũku ndere nyama ya gwĩmi waku ndĩmĩrĩe nĩguo ngwĩrathimĩre gakanĩka nyama kaũ gwĩmi na tũirio twega tũrĩa wendete amũkĩra baba na wĩrĩre na nĩgetha ndandi ũndathime nyĩmbo ici nĩ ndĩraciandĩka ibuku-inĩ nĩgetha tũcinage cirĩ ibuku-inĩ tondũ twĩ nyĩmbo cia roho mũtheru nyĩmbo cia tũmwo nyĩmbo cia kĩroho na ingĩ nĩguo ndĩrenda Ngai andeithia nyĩmbo ici ciakwa ikorwo ikĩinwo ikiuma mabuku-inĩ nĩgetha at least ona nyĩmbo ici itũre na igĩe na gĩtĩo gĩacio ta ũrĩa nyĩmbo cia roho mũtheru na cia kĩroho ikoragwo iho nĩgetha ona rĩrĩa ingĩkũra ngĩkũre biũ rĩ ciana nĩ ikorwo ũndũ wa kugaga na kana ũndũ wa gũthomaga ũhoro wa nyĩmbo cia baba wao handũ-inĩ ha Eagles Eye View Show kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai Alice Muchai ekũrĩa mũciĩ wa Boston nĩ ndamũgeithia mũno no mũgeithia Ngai amũrathime ĩni nĩwe tũtũmĩte gũkũ na nĩ twakena mũno nĩ gũgũkora na Eagles Eye View Show rĩ ndĩnoka moko matheri nĩ tũkenetio nĩ ũtungata waku ũguo ritho rĩtirĩ ũtheri rĩtirĩ narĩo ritho nĩ rĩkũmũrĩkĩte no mũthĩ nĩ tũraigua tũrĩ na gĩkeno mũno na nĩ tũrenda gũkũnengera kĩrĩa kiumĩte kwĩ Eagles Eye View Show na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ũrathimo mũno ũgĩkĩamũkĩra na nĩ tũrahoya atĩ ũtungata ũcio wĩ naguo andũ anini mbeũ njĩthĩ arĩa mena ũtanya wa kũina nĩ mekũgĩa na kĩrathimo ta kĩu ĩni thengio mũno gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa kuma Eagles Eye View Show kĩamũkĩre ndakĩamũkĩra na ngatho nyingĩ Ngai arathime ritho rĩa nderi niĩ rĩu no nginya ngĩarie Gĩkũyũ nĩma kana tũkĩario Gĩthũngũ nakĩo gĩtũhĩngĩca Eagles Eye View yes rĩu Ngai akĩrathime andũ aya mũno na Ngai amwĩke wega tũthiĩ na mbere na gwĩka oro ũguo na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo moko maya makwa mena kĩrathimo Ngai amũrathime Ngai amũrathime Ngai amũrathime amen amen
nigetha ukorwo ugikinyirwo ni maundu maya mega na mamwe maingi thiini wa YouTube itu twitagwo Eagles Eye View Show. Ndukariganirwo ni gusubscribe, ku-like ona gutiga comment yaku. Mwena-ini wa Facebook ni Alice Muchai. Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega.